Rĩrĩ ndũgamano yake ũtetiĩthĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩkonainie na ũrĩa mĩario ya kũrehe ũiguano ĩgũtabanio mbunge-inĩ. Ikundi itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ĩrĩa kwamũrwo gũtabania mĩario ĩno ĩkuruhania anyiti itemi kuuma honge ciothe bũrũri-inĩ, makĩria nĩguo kũhotithia kũmũrĩkwo wega kwa mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. So our opinion is, even as they are forming the committees for the purpose of this peace mission, there is a very high possibility that they can still expand it further to include other partners and stakeholders. For example, us as veterans, the Kenya Veterans for Peace, we could still be very useful in giving our input, because political matters have political solutions, and so is economic matters, they have economic solutions. Ũmũthĩ kĩama kĩa maabitha mbirarũ arĩa mahurũkĩte wĩra nĩ kĩreganire na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ĩno kũmbwo nĩ ambunge marĩ wika, gĩkiuga gĩtirĩ na mwĩhoko na ambunge ya bũrũri harĩ gwetha kĩhonia gĩa kĩhĩrĩ kĩa mathĩna marĩa makoretwo magomeire bũrũri na ũguo bata wa anyiti itemi othe gũkuruhanio. President, His Excellency Dr. William Ruto says the route to take is the parliament. Our humble opinion is, as the parliament stands right now, is not the same way it were on the first day after election. You may be aware that there are members who have moved their allegiance from one position to the other. So this gives a disadvantage to the side of the negotiation. Mĩario ĩno nĩyo rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio kũmĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wao mũthenya wa ira ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo ũrutĩtwo mahĩtia nĩ amwe a ambunge makiuga mbeũ njĩthĩ matinakuruhanio harĩ kwamũrwo kwa marĩtwa macio marĩ kenda. As we form the committee, let us remember the plight of the youth, because the youth were in front. Some of the youth were killed, others were seriously injured, and therefore they will be so happy to see a fellow youth in the committee. That's why I'm offering myself for free. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ ũkuruhanĩtio na ngucanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya atongoria na ikundi itiganĩte makĩenda gũkuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩno, kũrĩa mũthenya wa ira gĩikaro gĩa ciama nini cia kĩũteti iragwetire kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na kamĩtĩ ta ici ta gĩtũmi kĩnene. Parliament sahi wanapigana nani atakuwa kwa hiyo committee ya bipartisan ili wakule allowance, na wakiingia kwa sababu ya allowance hawataingia kwa sababu ya matakwa ya wananchi. Ndio maana hatutaki ifanyike chini ya bunge. Kanja ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nayo nĩ ĩrĩga kũruta rĩendekithia ta rĩrĩ makĩenda gũkuruhanio harĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno. Rĩu kĩũria kĩnene arĩ kana mendekithia maya nĩ magũthikĩrĩrio na kũhingio kana thirikari ĩgũthiĩ na mbere na mũrũgamo wa mĩario na gũtabanio nĩ mbunge marĩ wika. Parliament being a government body, that committee be open to engage with all the stakeholders in the country, including the faith leaders, the civil society, the private sector, and all the labor unions and so on. Now urge the leadership of all political parties in Parliament to fast-track the formation of the Joint Parliamentary Select Committee, to carry out the necessary consultations, to set the framework to address the issues of concern. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunyama.